Muingi wa matura ma Karung'ang'i, Kimorori na itura ria Mwaura na matura mangi maria marigiceirie utuku wa gukia umuthi maraire magithora nyama ya nguo iria iroragirwo umuthe wa ira ni maabitha guthaitira nyamu guku bururi-ini nio KWS. Kwa John Iburu kuma mwena wa Banga yuma nguhu nene muno na nitwakenera ni undu wa kiko kiumeka mago kiuraga ni undu nirang'ang'anithitie andu aingi muno matigathie cukuru andu angi arebi marari mutungire kunyuaga no riu nitwacokeria ngatho thirikari itu ya Kenya ni undu wa gututhaitira mwena uyu Thika ndakinyirwo ni ndumiriri ndoka njukite thaa ici na ni ndona kindu ni gukora nguo ino nitunyaririte guku guturangira mboga yani kuria mbembe citu at least nginya miciri itu nitukenete muno ne thirikari ino itu guturagira nguo na nikio murona tukuite nyama cia ha turi andu taingita milioni 2 ha murona ne kuria kwina nduma nitukenete muno ni guturagira nyamu turathiaga na hahu hahu nene. Aikari aya maugite nyama ya nguo ndionekaga kaingi na koguo methaite na tuhio na mabanga o mundu ararikaga gwetharira nyama iria arahota guku amwe makiria bahati na kuona ini na ngoro ya nyamu ino. Riu nguiguite nguo ni yarathwo ni iraturira mbembe muno ndaigua ni yarathwo riu nikio ngukite na ni ndariarite mbembe na ni njokie mahia mau ma kuria kanyama ndatinia mahu no nyama ni kuria itana mikora rere ne ngoro murakiona rere ni ena ngoro mwakimiona theini theini tondu wiragwo mukanye ndikanyagire ri engi mutikio uguo niguo gwagithie no ndagicokeria andu acio game ngatho muno nundu wa gutuika ati nyamu ino aba guthi guthambia tucoka tucamure nigetha mai macio njigua tondu ni yumaga mai tuite mai macio tucoka tumikarange niguo riu no mu tutingigura nginya mboga. Aikari aya ni makenereire kuragwo kwa nguo ino guku makiuganira magagitie na oho maraikaraga mari na hahu nene. Njitagwo nyina Iani nyendagia thukuma keno nie ngeinuka ndeinukaga nyina inete kuinaina tondu gwakwa iraokaga maita ta meri muthenya utuku umwe nie njuge iratugiite kuria mbembe tutingiikara na thayo kuria mboga maundu mothe nie tarura ndaigua ni arathwo ndoka ihenya ndimione nigetha njitikie na nima ni wendo nima ni wendo ndoka mau kana ndene sikamau na nyamu ndiratumite tutigambe kuigura thukuru riu tukuigura tondu twakemeria kana kwenda kuiruka riu tukuhota kuiruka na kuona uria wina hinya niwe urahotaga gwetharira nyama ino gikundi kingi kia muingi nakio kiroya kanya gaka kuhura biacara. Ndinaga kiro ingikua ndigicokeria ngatho nigetha ndigicokeria ngina mahea ngurenga murigo ndirenga nyama ri ndahe murigo oi aguthwo ndakarite nani ndagora nyama kiro 3 igana biacara ri ho biacara we wagitire nyama nene ri igathuke ri kirima toriku na hara mya muni arathi no ukuire hau wahota gutinia nyama nene ndwendie hau ri hinya waku waga hinya ugure. Riu muingi wa mwena uyu ugite ni ugucoka migunda-ini yao guku makihoya ruhonge rwa KWS guthuthuria kana kuri na nguo ingi itigaririire runyanjara-ini ruru kuona kuri na muhu ati kuri na nguo ingi iri na mwana wayo. Riu tukurima biu nja Kanyoro tukurima biu na wengi ona twehererio nigetha tuhetwo kurima tuthomithie ciana. Ngiribotera Njata TV kuma Kimorori Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.